niguo kamagona guko wira-ini andu makirite o ugwo ndona nginya karanja amekindararia mundu gwitwo makena wa njuki ndio ko gwitagwo atia gacuriri ungithie gacuriri ri undito gacuriri gacuriri ni county ri ko yo ko ni county ya Embu ni Embu no ruku ni mbere dikani north kani south ni mbere no how muciiri hariganitie na thukuru itagwo ngenge no na ngenge primary dika ni ngenge kana ni ngenge ori ririta no thengio muno no geithike muno makena hari ori na ugeithirie rothe mwitanitio nao reke tugire ngatheti ni Kamau na kuratika atiriri Kamau riu ni kunyitanu tondu na ngatheti raiga atiriri Gachagua was cornered atiriri wiro uyu wothe wa kuhagura Rigathi wa Gachagua urarutirwo ni mbunge ya bururi tondu abunge othe marakiri kuo na muno President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga nio marahuipire andu wao tondu ngatheti irakiuga maroera andu wa musharica maramera muthie muikie kura ya kuhagura Rigathi wa Gachagua nikio ukuona abunge 241 magaikia kura ya kuruturura Rigathi wa Gachagua nao abunge 44 maroma nake kana mararega nake umwe ndanatindanirira ucio wako abstain akaitoka Kalasinga ndigoikia kura na no kihoto giake riu Rigathi wa Gachagua ngatheti iratura ena njira igire turi atigetie njira ya guthie Senate na njira ya guthie magoti-ini tuthie page 2 ngatheti iranjira ati mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse arabataraga o abunge 233 ugo ni kuga tuthandia abunge othe 349 nigetha ndereti ino yake ihituke na ni twakiona ni aranyitirwo ni abunge 281 ngatheti irauga speaker wa bunge Moses Wetangula ena thiko igire gwikinya rucio akorwo atwarite uhoro uyu bunge ya Senate nigetha senators nao maikare thi riu ku ni kuo riu gucirithio agacirithio nigetha mahitia maya thitangirwo 11 ri o ihitia rikirio kura senators tukoragwo na igana senator tukoragwo na 45 guthurwo 47 ya guthurwo na 20 akwamurwo uguo othe ni senator 67 no nigetha uhagurwo ri nigetha uhagurwo ri urabatara 45 ikai mathabu manyu muone uria kura irekirio muthenya wa ira thini wa bunge ya bururi gwathio senate ogwiciria igaikio atia na ni wega kugweta haha atiriri deputy president riu ekorete kona-ini ndito muno Kamau eirima-ini ritari na nginyo cia kuma tondu riu noigua riu ri ekwihokia korachikaga atiriri gukirwo andu aingi maraiga ati bunge ya senate ni ciraga itari na emotions ni ciraga itari na objective no anyita riu ho ni harehokia mwihoko wake ati abunge aria a senate no abunge magitwe itua na kihoto ri araiga we ndangihagurwo nikarega ni aguthie mbere ndia kwirita thutierito ena maundu matatu angika eritwo no resign omererie atwarane na mutaratara we wothe kana eterere uria kurithie Njoroge tukebia kũmuramura ngatheti ri tuiga atiriri nigetha abunge maikie kura uguo maraikirie ri ni kuhuipwo marahuipirwo ni President William Ruto na huiping ni ta gucokaniririo mukerwo ukai haha twenda mugere gacira gaka na Raila Odinga turi hamwe nigetha abunge 200 maite wanu moimire maikia kura eno ya kuhagura Rigathi wa Gachagua ni kuhuipwo marahuipirwo abunge 200 maite wanu na Senate ni ya andu 67 aria marabatarania ni andu 45 ika mathabu maku na rure kai maundu mere ni twere mwiroreri ura guthiaga atiriri riu speaker Wetangula ni andikire speaker wa Senate mundu gwitwo Amason Kingi amwandikira ari Amason Kingi ena thiko mugwanja amenye maige mebunge kana meguthondeka kamiti ya andu 11 iria kuheo kahinda ga guthuthuria ikarehe riboti bunge-ini kana niona mahitia kana ndinona kana maige atiriri ithuĩ tukwenda thiko tukwenda tucire cira uyu
twe bunge yothe na reke ngwire ngeciria ni ndingiciria ndita na ndioi no mone atiriri hatire bata gucaria kamite tondu kamite no igwe ina nginya hakuhi thiko 10 kuiga bururi uhangite thiko 10 ri na wona uria kwina kuhana bururi ri no ko mata guthie a plenary haya auma hau tuthi uria gugathie gutire uwi na nikio ni ndingekua ngoro na ihenya no athie igoti-ini etugo twerwo no athie igoti-ini atware cira wake high court atware court of appeal urekirire ku urekirire supreme court no tukirora ndeto cia magoti-ini nacio tondu no nyandike ngatheti-ini ri tathie back page ri tucinyithanie ndeto ici ri tondu igoti ni rikumurikwo muno muthenya wa ira ri President William Ruto ni arahitukirie jaji atandatu aria Uhuru wa Kenyatta aregete marihwo he majaji President Uhuru Kenyatta aregete ginya mehitithio matuike majaji ma igoti ria gucokia cira riko na jaji acio atandatu wa mbere etagwo Aggrey Mchelule ucio gegetwo Weldon Korir ucio gegetwo Professor Joel Igoge George Odunga Jide Omange na jaji wa igoti ria environmental ugitwo Evans Makori jaji aya ari mekuriho muigana wa ciringi milioni 126 taketa coka thutha hanini ajaji aya mari amwe a jaji 40 aria mari mehitithio manjiriria wira igoti ria gucokia cira riko aya atandatu President Uhuru Kenyatta hindi yo akiuga atiriri ndegwitikira aya atandatu mehitithio tondu ni ahetwo uhoro ni iceru iceru ni NIS na DCI Makamurado amena questionable character and not fit to hold office ati mena kaundu kare marecukirwo matagire gukorwo makinya magimagiria kurugamirira ofisira mena ya mucirithania wa gucokia cira riko tuma haria ha magoti undu cio ngiri umwe wa maundu mangiri gathe wa Gachagua areragwo ri ni ati ni ahahurite jaji wetagwo Esther Maina ati araiga Esther Maina agitua cira wira Gachagua athitagitwo naguo aigite Gachagua kuringana na itua riake aigite Gachagua acokie ciringi milioni 200 gwe thirikari tondu ciari cia ungumania ati wona hindi ria Gachagua atikire deputy president ri atigire jaji ucio ni agirire gufutwo wira ngokiro uguo haya riu rora Kamau na ti coincidence irari jaji ni marathite cira igoti-ini ni matwarite cira igoti-ini tondu he kahinda maikara ta mwaka mugima mategwika ati matekurihwo ni marathire igoti-ini na mararihwo milioni 126 haya rugama page 5 adu goko gikoyo-ini kana Mount Kenya mari na maoni matiganite riri rigathi wa Gachagua aigereirwo thagiri mutwe na guko ni kwanyu Kamau kana goti kwanyu ni kundu kumenya guko ni warufaga thuria mekuria warufaga Jacob Kinyanjui 74 year old na Bernard Iboro miaka 71 magithikiriria inoro iri ni inoro I can that one I can bet marathikagiriria inoro marakorwo ni muhuri wa mbica uretwo John Njoroge aramahura mbica niguo ni hindi no dereti irathiaga na mbere kuria bunge ya bururi na riu turerwo haha atiriri agikuyu mwina maundu matatu mungika kana mungira Gachagua eke amumwe macemanirio-ini manjira number 1 stick with Ruto no muikare na Ruto no muge atiriri muri agikuyu ni kwirwo murerwo mwina maundu maigana matatu wa mbere no muikare kwa William Ruto muikare nake amunenywe mwamuthurire haya wa keri no mutiganie piu na mwethe njira ingi na mwethe andu angi aria mukurutithania wira nao na muguikarania nao giciaca haya wa gatatu no muthondeke kiama kianyu gia kiuteti muthie githurano giathirari mwethe kindu gitagwo post election coalition kana agreement kama uni drona onani tereke ngwire he kaundu ndironire na ndirathomire kaundu ni mundu ni athomaga ndukanetikire kwaria na mundu mutagite githurano abe muthie githurano wone arehe ki one then oguo ri wokira gacira kagereirwo ni mwashimwa Peter Kihongi mubunge wa Kangema gacira kega muno arauga atia ona ko ndimugirie kuga ni yakite wega no ni araria wega na ni handu harari wega ni ngwitikira mubunge wa Kangema Peter Kihongi arauga atiriri he mahitia Mount Kenya mwekire mwathire thiini wa githurano mutari kiama kianyu gia kiuteti mutikana cokera mahitia macio ringi mugie na kiama gia kiuteti
kiama kiria inyuothe muri thiini wakio muthie githurano wona mwarikia githurano ri kwage mundu ugucinda gukorwa ucio age then muformu post election coalition ru coalition ino ni mukugia na maandiko no ruthena nirire kama utaruge korwo ni ndenda kurugama gite gia president Kenya ri ndino thondeke nyone ndiri na hinya wa kuya kundu ta tuge coast ri ni nguboco gucaria mundu waku nigetha anyitirire tugethi githurano nigetha ngahota reke wa coast arugame kwao nawe urugame kwanyu ni muri etikirie gucoka munyitane thutha ucio muthondeke thirikari tore South Africa marekire one South Africa ri Ramaphosa ndanahota gukinya kura iria irendekanaga cia gutuika president na kiama yake gitina tondu kwa mundu athuragwo ni kiama ri kana ni abunge ri ru ndanakinyia ru arafosirwo gucaria ru andu angi aramwira ru tunyite mbaru ni tukumuhe kina ru kwena ikundi igire guku gikuyu-ini na ngigwa gikundi uga Embu na Meru twina gikundi kia Rigathi wa Gachagua kana tiguo niguo na Gachagua na arumiriri yake na ine ingi na aronekana ni aranyitana na Uhuru wa Kenyatta amuona ni gukoretwo gugicamanio tondu maracamanitie Kirinyaga kiumia githiru gubanga maundu mauteti kwa hiyo gubanga uteti wa miaka eroka na hena mundu retwo Gladys Njoroge uri ukoretwo thiini wa ndereti icio na ni kuroneka kambi ya Gachagua na kambi ya Uhuru ni ira close ranks ko close ranks ni kwena maranyitana mukuria wari ho ni urathi ugithiraga rumena na Wairu na Wairano uri urari ho ni urathi ugithiraga na ni group eno iretha support thiini wa counties iria Gikuyu, Embu na Meru maringi na nicio county ici Kiambu Murang'a Uasin Gishu Lamu Nyeri Nairobi Naikuru Kirinyaga Kajiado Laikipia Nyandarua Embu Meru na Tharaka Nithi icio ni county 14 iria cikoragwo na nyumba itu andu aingi a nyumba itu one andu acio riu ni kurathio ku ni marathi makiaragirio munyitane mukorwo mwe kindu kimwe na mugie kiama tu kimwe o tori angi makona kiama kimwe nigetha kiama giki nikio mugathie murugamie mundu wanyu nigetha twarikia githurano ri uyu witu ri na ndamwita witu tondu akwa keria ruthimi ru ndiraria ri ni agetha riu wa kungi anyitane mathondeke thirikari na reke ngwire kama uria ndona andu gukona a regional kingpin hatire mahetia ti mahetia ona hanini tatarukora chikatiriri mwana wa Eastern ri utongoragio ni Musyokai Western ri kwe muratongorio ni kwe kumukora tongorio ni itha na Tembea kana Wamalwa na no kuri party ya Mudavadi na Wetangula Wamalwa Orio kana ni ararutithani wira na aya ri riu hena group ya Natembea Wamalwa na Musyokai yo imwe na umwe Wamalwa raugire o matingithie mwena wa Ruto no we unguka mwena wao nona acio ni mebanga uguo o matingimukora we ne amakore onake no kuri ndi maraiga atiriri mundu gwitwo Kamau na murithi wa Kang'ara niwe ugite o niwe murithi wa Kang'ara nende mwe muno no wa kuria Kirinyaga niwe Jubilee Party chairman Kirinyaga county arauga ate muthuri araiga atiriri ti wa Kang'ara murithi wa Kang'ara gaithika muno ruci nucio ni shabiki wa Inoro nona raiguaga ru shabiki iria uiguaga Sugu arauga ate araiga atiriri murithi ati kuri amwe marenda atiriri marenda kiama kigire na mundu wao ukarugama gite gia president igwe some are toying with the idea of the mountain fronting its own candidate and should the candidate not win push for a post-election coalition deal with the winner. How do you horori? Njoroge he undu mwe ndironire na munjitikirie njuge ta mundu na ciugo ici ti ciakwa ni cia Ngai. Gikuyu Embu na Meru muringi muno. Na guku nja. Ngema. Ngema muringi muno. No bunge-ini muri anini. Mutiri kindu mwina kio. Tondu ona korwo othe maraikirie kura mwena wa Gachagua ari othe tungiuga aya MP Mount Kenya ko maraikirie Gachagua matingira hotire kumuhonokia tondu niki ungikaitha buria abunge othe a bururi wa Gema ni kindu andu 65 or there actually moka 68 Gachagua ahagurwo ni andu 281 aria mararugamire nake ni andu 44 ikamathabu nikio litara hura aria maraikirie kura uguo maraikirie ona matingira muteithirie to matingira muhonokirie koguo inyue hinya wanyu na guku nja no nduri thini wa bunge koguo nigetha hinya wanyu woneke ri no kuri we executive tondu executive muran no muthure no mukorora president na nigetha hinya wanyu woneke ri murathimirwo gite gia president tikia bunge
kirathimo kianyu nĩ gĩtĩ gĩa president mĩndĩ na mĩndĩ. Haya mũndũ gwĩtwo rĩrĩ kuratuika he mũndũ gwĩtwo tondũ kaũndũ karehwo bunge no karĩbingagwo kwanja rĩu nĩ maragĩire na hinya nĩ maronire mũtire na kĩrĩa maronire kĩrĩa magĩtirĩ na hinya wakĩo. Ona korwo othe agĩkũyũ othe maraikĩrie Gachagua kũrĩa bunge bado matingĩramũhonokirie. Ũguo inyuĩ gĩtĩ kĩanyu nĩ gĩtĩ gĩa president nĩ ũndũ wa ũingĩ wanyu hĩndĩ ya gũikia kura cia andũ othe. He mũthuri ũngĩ gwĩtwo Njoroge wa Mũgo ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ngũmenya mũno nĩwe vice chair wa kĩama arauga atĩrĩrĩ he urged the region to castigate those against our community's interests. Mundu ũraregana na mabataro ma community ma rũrĩrĩ ma itũra ma kũrĩa tumĩte eko atĩa areganwo nake amũkwo tondũ araiga atĩrĩrĩ he cited schemes to divide and isolate the region, infiltrates its leadership with stooge no likana na stooges na fragment its voting might. Yes. Nona kura ici cianyu milioni hakuhĩ 8 icio nĩ kura nyingĩ mũno no wathiĩ bunge cituĩkaga kura 65 na nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ mũgĩkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩ kana Mount Kenya ikorwo kĩndũ kĩmwe rĩ no ikorwo ĩna ĩretwo political might. One no harĩ kĩũria ingĩenda kũria Njoroge wa Mũgo mũrie vice chair wa kĩama tondũ ndagĩtarĩ engineer arakũigua he kĩũria ingĩenda gũkũria mũthuri interest cia community nĩ irĩkũ? Very good. Interest cia Mount Kenya nĩ irĩkũ? No ngĩnjĩra interest cia nyuko cirĩ irĩkũ? Njũria na gĩkũyũ rĩngĩ mabataro manyu mathĩna manyu nĩ marĩkũ? Interest cia nyu nĩ irĩkũ? No nyende mũndũ kũnjĩra interest cia Mount Kenya nĩ irĩkũ? Karanja wa Mekindo njĩre nĩ njetereire. Na ni interest cia community kana ni personal interest? Kamaro ini ria kiuga twagũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere no rĩu nĩ Kenya woha mũgoto. Na no nyita Njoroge mũrĩ aingĩ ja no kũrĩa thĩinĩ mũtirĩ aingĩ. Tũthiĩ page 11 tondũ icio cia Gachagua nĩ ciarĩtio mũno na ciĩkuo nĩ igũthĩ. Page 11. Page 11, yes. Page 11 kana page 10? Nyuma page 8 tondũ Gachagua nĩ aragana media mũno arauga we are good people. No gatheti irage no wonder you are called the fourth estate arauga no na haigo tathoma haigoro rĩ handĩkĩtwo no nai media new darling takũmunyoria darling of deputy president. Page 11 nĩ cia maguta ma kũrĩa reiga atĩrĩrĩ atĩ rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo Kenya National Trading Corporation nĩ rũretĩkĩra atĩ nĩ twateire ciringi bilioni 6 na milioni 600 hĩndĩ ya gĩthagathago kana scandal ya maguta ma kũruga ma kũrĩa metagwo maguta ma kũrĩa tondũ cooking oil nĩ maguta ma kũrĩa waiga ma kũruga nĩ tofauti atĩ twathire hathara ya maguta ma kũrĩa thutha wa number 1 fluctuation in exchange rates no noguo ndora ĩrathiaga igũrũ nĩ atũhutirie koguo mbeca ikĩũra no ũguo tũtioya atĩ ndora nĩ gũthiĩ igũrũ. Ũhoro wĩgiĩ ngarama ya kũiga maguta na clearance and warehousing moka rĩ ũhoro wa kũrĩa mekũigwo na ũhoro wa clearance nĩ atũmire tũgĩe hathara ĩyo arabu he maguta atĩ mathũkire maingĩ mũno atĩ kama ũnjũrie ithe maguta matitiagũria nĩgetha tũnine deficit ĩrĩa ĩgũkũ bũrũri-inĩ ndio tingĩakĩgũria hĩndĩ ya kwĩna demand makĩigagwo gwĩka atĩa magũragwo maigwo gwĩka atĩa? Kĩũria kĩega no kwĩyũria ndiũĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega gĩbatiĩ gũcokio nĩ the Kenya National Trading Corporation tondũ tukĩgira maguta maya kwagĩrio gwatikire kũragĩrwo maguta tondũ gũkũ thoko-inĩ itũ ya gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na maguta ma kũigana andũ nĩ mekwaga maguta ma kũrĩa kũgĩkorwo magũrwo tondũ kwĩna gap rĩ nĩtũkĩũrania na matiagĩrĩire gũikara nĩguo rĩu hathara ĩyo nĩ kũrĩ bũrũri bilioni 6 na milioni 600 cia thongo rĩu haha tukĩte kĩng'uru mwana enao ena kĩng'etho rũgama karatathi namba 17 twarie cia Mũrang'a tondũ Mũrang'a gwa governor Irũngũ Kang'ata rĩ wona mũndũ akirĩte akwa akĩruta wĩra Kang'ata atindĩkĩte ũhoro mũno na nĩ akũheo ngerenwa page 17 he ngerenwa ĩraheo kaunti ya Mũrang'a iyo na andũ nĩ metĩkanĩtie atĩ Mũrang'a wĩra nĩ ũrutagwo akirĩte akĩruta wĩra hena kĩndũ kĩretwo Continental Awards gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa kĩmabũrũri ona gĩkĩ na ti kĩa loko
ni Africa. Ni Africa ngima. Na akaheo ngerenwa ĩno kũrĩa Kampala, Uganda. Nĩ tondũ wa maũndũ merĩ Kang'ata ekĩte kwa Murang'a. Number 1, health care kũhetũkĩra Kang'ata Care. Iwege na ndathiĩte kuona rĩmwe nĩ horo wa Murang'a Youth Service. Maũndũ macio merĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ weka maũndũ ta macio thĩinĩ wa Africa. Wanakeretwo nĩ innovative. Nĩkĩo andũ marauma kũraihu moke gũtũũgĩria governor Irũngũ Kang'ata nĩ ũndũ wa kũhota ku empower young people kũrĩa Murang'a. Number 2, gũtigĩra atĩ arwaru nĩ mararigitwo. Nĩwe Murang'a ũngĩrwara na kũrwara ti mũndũ wendaga. Ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ũrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ Rũraya wĩ 500. Ũngĩkuĩrwo nĩ 100 100 nĩ ũkũneo ciharĩria mwĩtainwo ngo nĩ father in law kana in laws makaheo 50. Anake aya moyagwo Murang'a ta rĩu arĩga kwĩ anake 150 o mũthenya mũndũ aneo ciringi 400 igana rĩkaheo mũciari igana ũkaigĩrwo ũkaneo merĩ na warĩkia ũgathomithio na warĩkia ũkaneo 15,000 ũkambĩrĩrie biashara. Geni yani Murang'a nĩ ĩrahota gwĩka ũndũ. Iyo nĩ ĩtagwo empowerment Kamau. Murang'a nĩ ĩrahota gwĩka ũndũ no Kenya ndĩrahota. What is the problem? Hey. Tajira tũgĩkorwo na tũmiranga 47. Aya Kiambu nakuo wa matagiũkĩte wega mũno. Tajira thĩ yothe magavana maya mangĩhota. Yani county nĩ ĩrahota ũndũ no bũrũri ndũrahota. Tajira kũngĩkorwo na Murang'a county. Tungĩikara ũtũro mũthaka. Taigue tabeke mathabu mana ihenya. Wajira aroete arutwo anake 1,000 na nĩkohoti ya mbere yo koguo nĩ athite akĩoyaga angĩ no twambe tuoye 1,000 koguo ko nĩ county ciothe nĩ anake 47. Yes. Giri o kũndũ giri. Na tiwe na wesi matwara nĩ kũmatwara kothi-inĩ cia moko na mwacoka mahe tũndũ twa kwanjia biashara ugakoragwo atĩ kama ũngĩbatara plumber, ũngĩbatara fundi wa mahiga, ũngĩbatara fundi wa thitima, ũngĩbatara driver ndũgũtinda ũgĩcaria. Andũ 160 Murang'a mena kandi ya thibitarĩ Kang'ata Care. Ũrĩhagĩrwo thibitarĩ nginya no ngenda gũthiĩ Rũraya nĩ ũkũrĩhĩrwo. Igua gathĩti yandĩkĩte. County nĩ ĩrahota ya Murang'a gũteithia mũingĩ no bũrũri ndũrahota. Tukinyie hau Njoroge. Tũgũcokeria na gathĩti ya The Standard. Tondũ macio mothe nĩ tũgũkĩarĩtie. Maingĩ tũkũrorete. Rĩu gathĩti ya The Standard nĩ tũkũrora rĩrĩ ũrĩa maraikirie kura na nĩ kĩhoto kĩao. Mũndũ wa yes nĩ tũgũkiuga na mũndũ wa no nĩ tũgũkiuga. Na mũndũ ũtananyita itemi ũhoro-inĩ ũyũ wothe ta Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩguo. Ndĩndĩ Nyoro ndahũrire saini na ndararĩ kuo. Na ndaraikia kura. Na nginya ndararĩ kuo. Andĩkĩtwo absent. Yeah. Ndanaikia kura na ndasainire harĩa mbere hasainagwo. Very good. Ararĩkũ? Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Good question. Yes. Uri okuo. Ni ndiri okuo ndina kauru. Ni wega ni ndakuona rucine. Na riu ri. Na kengwire nona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ maũndũ maingĩ mũno. Mũno. Maingĩ. Mũno. Na marĩa tũmenyaga ri. No marĩa tũrendwo tũmenye. One. He maingĩ tũtamenya. No maingĩ nĩ marĩa tũtoĩ. No menye matukanĩte nginya maheni, mũhuhu, mehemehe, mũceneneko, mũtokoyani wa ndeto. Rĩu rĩ, wa Gachagua nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, nĩ arahagũrirwo. Niĩ ngwenda tũthiĩ page rĩrĩ, ĩrĩa ĩratwĩra ũrĩa kura ciraikirio. Ndeto icio cie page 7 na tũgwetha arĩa matũkoniĩ. Tũtiota gũthoma othe. Nĩ andũ 300 me kĩndũ, tũtingĩhota kũmathoma othe. Nĩ andũ 315 tũgũthiĩ tũkĩroraga arĩa matũkoniĩ. Page 7. Tukwanjia na number 9. Tukwanjia na Irene Njoki. Ucio nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Bahati. Araugire atĩa? Yes. Aya ikoroka utekũrũga tũthiĩ number 42 John Kiari. No tũngĩamba kũrũgama page rĩrĩ. 33 namba 33 Rendekere Mugambi. Ici thito ndatukuhĩrĩirie. Nĩ atũkoniĩ nĩ tũtarario ũhoro wa Mount Kenya. Nĩ kĩrĩma. Rendekere Mugambi araugire yes. Yesu ũngĩ mariganĩtie no wa gũkũ. Acha. Aya tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũretwo Beatrice Elachi. Nĩ warũga. 39. Patrick Ntwega araugire yes. Beatrice Elachi arauga yes. John Kiarie KJ arauga yes. James Mwangi Gakuya
Mbazu aroiga no. Aya, Mark Mwenje. Acha onacio mariganetie. Julius Mawathe. Na gutika ko ure ko andu ingi ni oge ko kingi ko. Mark Mwenje ndarari kuo. Pamela Njoki. Ese no wako ria Embu. Aroiga no. No. Aya. Wakiri Edward Muriu araigire no. Njoroge Kururia ucio araigire yes. Gabriel Kagombe araigire yes. Robert Geshimo araigire yes. Martha Wangari ucio araigire no. Gathoni wa Mucoba ucio araigire no. Number 74 number 72 Daniel Karitho araigire yes. John Paul Mwirigi yes. George Koibori ucio araigire no. James Githua uria James Githua ni mubunge wa Kabete wa Mashukuru niguo araigire yes. Onesmus Gogoyo uyu ni wa kundu witagwo Kajiado North ni kuri ni kwa arungaie ni arungaie Kajiado North no Kajiado North Gogoyo araugire atia Gogoyo araigire no. Tacokera uria Gogoyo araugire Onesmus Gogoyo araigire no. Uguo Gogoyo iroigire haya namba 95 Chege Njuguna Kandara araugire no. Number 97 Peter Kihongi wa Kagema araigire no. Haya taro namba igana rimwe ni namba igana rimwe no ikorwo ina effect. Oscar Sudi absent. Ronald Karauri wa Kasarani wa Kasarani Ronald Karauri wa Kasarani araugire number 102 yes. Haya John Wanjiko unika Wajiko wa Kiamba araigire yes. Burumashua wa Kiambu arari absent. Ann wa Muratha araigire kendole ke confirm araigire yes. Anthony Joroge nominated arari absent. Joseph Kamau Munyoro araigire no. Dede Nyoro absent ndarari kuo na nginya ndasainire kiria na ndarari kuo yes. Uguo Dede hatire undu ekite wa kuhagura Rigathi wa Gachagua yes. Kimani wa Ichung'wa ucio araigire yes. Thuku Kwenya ucio ni wako uria kundu gwitoko Kinangofu niwe ni wa Kinangofu Kwenya Kwenya araigire yes. araigire yes. Kwenya wa Kinangofu araigire yes. araugire yes. Wajiko Muhia uno wa Kibibiri guku ni kwa Nyunya Ndarwa Wajiko Muhia araugire no. Jerry Maina uyu ni woman rep wa kuria Murang'a kuria Kirinyaga araugire kana niwe Jerry Maina araugire atiriri Jerry Maina araigire no. Joseph Gitari ndarari kuo absent. Aya tuthiete tutikorokete aya John Kirago Shege ucio ni wako wa Limuru John Kirago Shege number 168 araigire yes. araugire yes. Kareke Mbiuki araigire yes. Henoge number 187 one ngumumenya John Mukunji Gitonga araigire no. Mary wa Maua ona araigire no. Edwin Mugo ni wa kuria kundu gwitagwo Mathioya araigire yes. Eric Kahogo wa Mombi niwe uyu Mathira member of parliament ungiona hari kito Kahogo Eric ri ndungimenya no ni ndikimoy maritwa maya araigire yes. Mubuga wa Mathira araugire yes. Wadia number 201 Joyfrey Kariuki andugima mwe yes. araigire yes. Kailemia Elizabeth ona ucio moriganite dinamenya ni wako Nebat Muriuki araigire yes. Kailemia Elizabeth uyu ni woman rep wa Meru araugire yes. Aya Kuria Kimani uyu ni wa Moro araugire yes. Aya John Kagushia uyu ni wa kuria Mukurwe-ini araigire no. Betty Jerry Maina uyu ni Betty Sawa araigire yes. ni wa Murang'a Peter asa no waruga number 223 Mary Maingi uyu ni mubunge wa Mwea araugire yes. Esther Muthoni Pasaris
araigire adarari kuo, she was absent. Jane Kehara araigire no. David Gekaria Uno wa Nakuru East Nakuru East Nakuru Town Gekaria araigire yes. Thesha haruruka nginya kwe mundu wetagwo Tarigathi uretwo George Gachagua number 241 araigire yes. Mubunge wa Daragwa Oguo Nyandaro iketie yes. Tigo wa Jiko wa Muhia. Okay, ntucoka ho. Aya. George Masharia ni uriko? George Masharia. One mubunge wako. Ekira gachata hau nitukubethana nake. George Masharia. Pero witagwo Masharia tondu noko ni maritwa toguo tuona no mundu ni ahuthira maritwa maria make surname hihi. Noko ni surname ahuthirite. George Masharia. Mubunge uriko witagwo George. Nitukumenya Njoroge. Haya, hena namba riri. Namba 250. Tuile. Namba 250 ni ya Gitau Faith. Gitau Faith araigire yes. No wako Gitau Faith. Desiriria ni wa kiria ni wa Nyandarua. Rehab Mukami darari kuo, she was absent. Duncan Mathenge DMM araigire yes. Mubunge wa Nyeri Town. Michael Mushira ni mubunge wa Njororoko ona karaigire yes. David Njuguna ni uriko ni Kiaraho niwe wa Karau. Wa Karau mubunge wa Karau katetagwo David Njuguna Kiaraho. No gena David Njuguna no ambe kuri no ambe uriguo no tondu tumwe Kiaraho. Ona mundu wa Nganja ni uroretwo Macharia haria. George Macharia twire no. Kiaraho darari kuo. Haya. Mundu gwitwa Michael wa Mbogo Kirima Mount Kenya. Mount Kenya ni wa Thaya. Mubunge wa Thaya. Araugire oguo Nyeri no kagucia. Kamande mu Afrika. Ono wa Haroisabu. Araugire no. Kingara Simon. Murata Simon Kengara mubunge wa Ruiru araugire yes. Eric Kareba. Ono wa kuria Embu. Araugire no. Itukanire. Aya tuthie yes na no ni cirethi ikikaga ati thesha Amos Mwago araigire a big no. Number 27 Mwago araigire a big no. Samuel Kenothia ucio ni uriko gacofe wa Thufukia. Etako eya kamu moyo wese digiamenya ni ndimo Samuel Kenothia wa gacofe araugire no. Number 299 ni ya mundu ngumenya 299 Joyfrey Wandeto ono mubunge wa Tetu ona karaigire no ucio ni mubunge wa Kerenyere kuga no Murugara Gitonga Murugara araigire yes. Susan Ngugi araigire yes. Alice Nganga uyo no wa Thika Town araigire yes. Mpuru wa Puri araigire yes. John Mutunga araigire yes. Aya ni uguo aria matukoni ni mathira marari just 315 kama marari gukira uguo matinari kiothe ndio kwa matarari thini wa kiria riu uguo niguo irathire tutinamenya George Masharia no ndero ni mubunge wa Ndia no to ina bato 21 nake no kana wakwa muru ucio nani ne dabadari guo no no hi mwiroreri ukumumenya no watwire riu Njoroge ongirora uguo kure cicire ikirio ona icio cia andu Mount Kenya ungiciongerera Gachagua bado no angirainukira tareke ngura datiki andu igana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ona digotida getara to ndaririkana andu tutana thoma andu arekipia meha alekipia ile yakora tideku tondu laikipia tutinona mu laikipia etiguo ina laikipia kwina andu atatu kwina Kionjuri kwina Lekorer na kwina mundu gwitwa Wachira wa Karani na kwina Jane Kagiri laikipia matiekirete koguo list ino ti comprehensive tutigeta ko make decision inayo haya tuthie page iriko ona no turiki tigetie hena dakika cigana ona hena dakika ta 10 uguo aya rugama page 10 governor wa Kericho ri Ethio Taine
Eric Mutai riu egutwaro kure bunge ya Senate nigetha makioneka ni mekumwingata kana matikumuingata maseneta mena wira tathikiriria Mutai no arikana twambire tukigwa ni arathitangirwo na kindu kiretwo sexual indecency riu unnatural sexual behavior na riu tondu bunge ya Senate ni endaga wira wira wa unnatural sexual behavior ukoimako. Mr. Mutai is accused of engaging in an indecent and unnatural sexual behavior and forcing females to engage in unconsented anal sex. Taura. Digitaura no gejikati. Taura. Ni digota kugano nedu. Dangerous and unprotected sex. And persistently intimidating, molesting and harassing county officers who do not sing to his tune. I know what might happen in maka recording camera. Modo ulio ohatiririo kana wikithitio maundu mau aiga in camera ni kuga guta eika yari modo wa mitwe hana ruko choka watu he has been exhibiting an opulent lifestyle aikaraga maisha magoro where his wealth has grown exponentially to an extent that he can afford to contribute 1 million shillings in a single harambe. Na harambe mwana waneana shilingi milioni imo tondu utonga wake ni wingihite muno. Na mundu eto harambe arutaga mita. Eto harambe ginya agitwo birthday. Arutaga milioni. Agitwo fundraising shai wa mundu. Arutaga milioni. Mita. Agitwo handu harare yoburi aheanaga milioni. Alafu mundu uyu kuratweka ni divisive. Ni mundu wa kugayania andu na ni ahuthiraga unbecoming language mitugo miari aragia uguo takinaniri ndari hengero cia kanua no hengero cia kanua ni kuga hengero cia kanua ena miaka 41 no munini gwiciria ngaite imwe ni kwendo iroro nginya na miaka gavana ona ngakwenda okay no taru akiri miaka ria gavana wa Murang'a menayo koguo ti miaka ndirauga agwito ndauga guku kungi tondu tukiiga horo wa miaka no tuona atiri kwenda mena miaka minini ni mararuta we koguo ni mundu mitugo yake iratuika timia na bunge ya Kericho ni amuhagurire riu mundu uyu ni agwithie mbere ya bunge ya Senate nigetha acokie maundu mau igwa mwirorito kugwetera mamwe mutingeta gutaurikana gikureke maikare uguo mari na githungu akoraga muiretu kana mutumia wa wabici akamuharurukia nguo ni gavana mwaganu nikio arehetwo mbere ya Senate ainukio Kamau nake gavana wa kuria kundu gwitagwo Meru page 17 wa Mwangaza no arageria gwitetera nigetha ikarange gitiini tondu mundu gwitoka ira Mwangaza athite igoti ni akiuga atiriri no aikarĩtio na igoti nikio tarera hagurwo no ni ahagurirwo kuratika araiga atiriri kaira Mwangaza ati the impeachment proceedings were in defiance of a court order ati ni kwaheritwo court order ndakahagurwo no Senate igithina mbere na kumuhagura na onagoro speaker wa Senate ni amenyire da informire members ati kwena mubango wa ati kwena cira igoti-ini wa kugiria ndereti yako mahagura thie na mbere ani godre ciria atiriri hihi deputy president no athie onake ithe ndari igoti-ini arakigeretia kamaita maigana na igoti rikarega ageretia thabari onyingi we igoti rikarega rika watwara ihoya rigaikionja anga hakui maita takenda maita maingi we o watwara makarega rudi kana ne kukigaria naya tondu kama uri tarora hena handu hena gathina na deputy heko navigate atia especially horo wigie magoti Senate for example getia muhitu yuge ni ahagurwo ri ni ya hagurwo guti mundu ngirandikira marua guti mundu randikira umenye area Senate ha gitikia governor ke hagurwo ri ni ahagurwo ri ni hakoragwo na back and forth ya kwandikira speaker wa county yo marua nigetha manjirie process ya nginya gucaria ria governor unge kwihitithio no ino hatiri koguo no uhagurwo thaa ithano cio tuku thaa ithano na ndagika ithano ukorwo kugazetetwo thaa ithano na ndagika 10 gukorwo kugazetetwo nomini na rigore no na ringi ni Friday ndwina kanya ga guthi igoti-ini ga kurugamia nomination ya the new yo yugi katiriri na ngi wata korwo ni ku preempt ugi atiriri ni ndire na atiri tonda ndirehoka oiga ningi ndirehoka ni ukwirwo ningi hena gathina tondu ni againgi katiriri njugi atiriri gutikane hitithio deputy president yugi ita exhausted
Cira uyu wo. Itathite nginya all the legal process kana ne through the Senate ikuhagura kana ndikuhagura kana ne Supreme kahagura. No ri wetiwe kuga ne watho roiga atia iguru ri ndio anticipatory ira tukaga atiriri ni uratanya kunyitwo uragiria undu gwike karafu undu ucio ngenere Njoroge tuge ta riu deputy president Rigathi wa Gachagua ni akuhonoka thiini wa Senate etigwo tuge Senate emuhonokie kana igoti ri muhonokie etigwo twero haria ena njira icio igire niguo ni akahota kurutithania wira ringi na president thiriti yawe kurehana tena president. Number 2 aya agicoka gitini giki ri ni ekota kurutithania wira na ma minister ma CS aria amwe marasupportaga eherio mekurutithania wira atia na president na ma CS ekurutithania wira atia na cabinet secretary to the cabinet wa Jao uria wira wake uragwetirwo kuria bunge ekurutithania wira atia na bunge ya maramuhagurire kama ungethie uthitangitwo ni tuge na ha ne kuhuthira ndia huthira taru ni thitangwo ni mutumia yakwa ri igoti ri thiriuge tutire na mahitia tucokanwo ri na tuhitanite tutiraraniria ri thida ri gikoma room yake na ni room yakwa no we na kahio no we na ruhio thida rionaga uria wakoraga thida ri kana kwi andu matharagirio nginya office thida njira nginya kuri wakoraga ni gukanyira na kuburi ingi ni agari ya kayo kiro maguta niko ndiroria angihonoka Senate na kuria ri eguikarania tena muna wona mawira maria ararehire makagenia wira ati no wira ararehire ka video kehodire ndakona ni ria mbere karutwo akiuga ati uria ni incompetent wale muna wa borithi no ria wale DCI tene ka video kau ni ndakona tie kuria karaca murigo Ketore kiria ha nigetha riri mundu gwitwo Kamau ni nyambe de harire nigetha tukona wakiri Kang'ara GN nigetha twariria maundu macio mothe na mutaratara ucio guthia atia kuma riu ri what next. Thank you muno na ni njetekeria njaria cia migunda amuno turabatara kuigithia turabatara kugia na uikaro na tukorwo na kambuni ya Farmhold Ventures Limited Martin Kamau na Wanjiko wa Kariuki ni meguka maoni manyu ni maingi muno na ni mega thank you ni maoni macio no kiuria giakwa ni riri nyumba itu ni maundu mariku muthomete na ndeto ino yothe Njoroge tuguthie turathie nigetha ndehe mugeni we uthomete kino horo uyu wothe uria waniga njira atia siasa ni betrayal na interest peke yake mage mothe ni side shows siasa ni interest ni kindirona na tugukunyanira u nikwenda munjire interest cianyu andu a Mount Kenya ciko cirĩ irĩkũ. Thank you.